Makiaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hezta mwena wa Olkalau hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa PP2, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte hĩndĩ ya rũtha rwa thigũkũ nĩguo arutwo aingĩ mekoraga ũgwati-inĩ wa kũregenyũka kĩmĩtugo, na ũguo harĩ bata mũnene wa gũtara arutwo na kũmamenyerera. Ũrĩa tũngĩũria nĩ atĩ tondũ nĩ twathondeka ciana mwaka ũcio wothe wathira, nĩ atĩ ciana ciainũka aciari mũgĩe na ihinda rĩa gũikara thĩ nao, mũmarĩrie, mũmahe discipline, mũmeherie social media-inĩ mũno, na nĩgetha engage na maũndũ marĩa mangĩmateithia. Tũroria aciari moya ciana mathiĩ macimenyerere ũrĩa tũramamenyereire nĩgetha magĩcoka macoke marĩ o ciana njega. Na makĩria tũroria ciana cia grade 6 arĩa marĩkia magĩthiĩ grade 7 macoke gũkũ nĩgetha tũmathondeke tũmarĩkĩrĩrie wega. Oho nĩ magathĩrĩirie mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC makiuga nĩ ũcangĩire na njĩra nene ya arutwo gũkũrana taranda ciao, na ũguo ona rĩrĩa magũthura mathomo marĩa mangĩenda nĩ marahota gwĩka ũguo hatarĩ na moritũ. Gĩa CBC gĩkoretwo gĩkĩega makĩria kũrĩ andũ maregire gũthomithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ithuĩ twoire gĩthomo kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma grade 4, grade 5, grade 6, grade 7 na nginya grade 9. Mbere-inĩ tũtarĩ na njĩra CBC nĩ ithuĩ twatongoragia, no na rĩu tuoya CBC ithuĩ tũtinamĩoya na itherũ, tũramĩoire ta gĩthomo kĩrabatara skills na mwana ekũbatara ku understand maũndũ marĩa arathoma, na koguo no njuge twĩ mbere mũno kũrĩ macukuru maingĩ, na no tũria aciari matũhe ciana nĩgetha tũmathondekere na no makagĩa na future njega. Aciari maugĩte nĩ monete arutwo makĩhota kwĩĩkĩra maũndũ na njĩra ĩgwete kumana na marĩa mathomete rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. Mwana nĩ njũĩ ndangĩriganĩrwo mũno tondũ nĩ mahetwo homework, nĩ makoragwo makĩheo nginya homework ya igũrũ mũno, na magacoka magakorwo atĩ arimũ a cukuru ĩno nĩ mekaga follow up nginya ciana ciĩ mũciĩ ũrĩa cireka homework na kana nĩ cirenderea wega na discipline kũringana na ũrĩa cukuru ĩkoretwo ĩkĩmabundithia. Mwana wakwa nĩ akoretwo akĩenda ũhoro wa music na nĩ akoretwo agĩthoma wega nginya cukuru-inĩ na mabuku-inĩ, na we work hard at home na tukoretwo na timetable nginya ya gũthoma mũciĩ nĩgetha ona magĩcoka ndagĩkorwo ariganĩirwo maũndũ ma cukuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.